mirongo ina cia gukorwo tugikinyerekia muthenya wa umuthi tukwenda gutaukwo na njira ndikiru kwenyerekia ni kuga atia thikũ ici mirongo ina toguo ni gukorwo tugikirongoreria maundu mariku ndogo yaku na Ngai ukumirora atia hihi we urenyerekia rita ria mbere tondu hiyo he mundu mwako yo araigire mimi resolution yangu ni mimi na Mungu lazima ni renew relationship we urenyerekia ria mbere na ni wabatara gukorwo ukimenya maundu na njira ya urikiru ri ni wega tukorwo tugikimata nigetha tugika maundu togwika tondu ni turathire kani togwika ta mutugo ni gwika wina umenyo ni gwika undu ukimenyaga ne odoyo eventually nigetha ukirikia thikũ ici mirongo ina ri what has changed hena undu cenjetie thiini wa muturire waku na muno makiria ndugu yaku na Ngai na nikio rucini rwa muthi tutikite muno makiria ni gukorwo tukinyitanira na Father CK nigetha atutaririe na njira iyo ya urikiru kwenyerekia ni kuga atia 40 days of Lent ni maundu mariku tagwo ni gwika ni mariku tagwo ni gwika ta andu aria marario muno horo wa nyama ni njui ni marigwa maria hatiririe take humone na igamo hatiririe ni kitwenda Father CK rucini wa muthi tugatika muno. Good morning Father. Good morning. Uhoro waku wakwa ni mwega makiria. Karibu sana. Asante sana. Ni kahinda karaihu. Kahinda karaihu muno. Irigaine. No Ngai ni atukinyiria. Niguo. Niguo. Rucini ni tukwaritie tukaiga aria maramisire muthenya wa irari kana mena kanya kangi ya gukorwo makihako. Andu aria maramisire muhuira ri matiri hindi ngi ya kuhakwo. Nginya next year. To tukorwo na muthenya o mwe twitagwo gatatu ka muhu. Mutiko na Sunday ya muhu. Mutiko na Friday ya muhu. Mutana hakwo muhuira. O tiga Father wa muiguireire tha. Ewika. No gutire muthenya ungi kanitha gatoleki eigite wa kuhakana muhu. Niguo. Andu turahikirwo muhuira ithuothe na nikio kwena magongona maingi muno makiria. Mundu uramisire next year. Niguo. Tondu maita maria maingi ri ungimenyeria andu kamutugo ri ni makweheria muhu muthenya wa gatatu mawikire Sunday tondu thikũ ici na Kristiano marenda gwikirwo maundu uria makwenda hindi iria makwenda mathaa maria makwenda itagwo na githugu convenience na witikia ri witikia ndurumagira convenience koguo ri muthenya wa ira turambirie rugendo rwa thikũ 40 ni rugendo rwa mahoya na rugendo rwa uheri muthenya wambagiririe na muthenya wa ira wa gatatu ka muhu niki gitumaga witwo gatatu ka muhu matuko ma tene ri andu mehiria Ngai nigetha monanie ni marahera mehakaga muhu na magekira makonia no ririkane hindi iria Daudi ahiteirie Ngai na njira ya waganu we mwene ni aingiri ihinda ria uheri agikira makonia na agicoka akihaka muhu o kuma muturio wa mahinda ri muhu ni ruri rwa uheri. Ni ruri rwa uheri uguo ni kuga atiriri ni turaingirire kahinda ga thikũ 40 ga gwicokera ndugu itu na Ngai otogu wa gweta na ni kuyuria atiriri ni maundu mariku matakenagia Ngai na ni ndirameka ni maundu mariku makenagia Ngai na ndireka uguo turia kiuria kiu ri kiuria kiu gigaturuta kanitha-ini gigatucokia mucii gigatwira atiriri nigetha tumenye kana ni tukenagia Ngai kana tutikenagia Ngai tuthikiririe mateta ma aria maikaraga na ithuĩ ni tondu angikorwo kuma mwaka wa mbiriiria aiko mundu ni muhiku ri na muthuri waku aturaga anegenaga ringi ndu wa tumiario waragia kana ciiko wikaga ri uguo ni kuga njira imwe yaku ya gukenia Ngai ri ni ku address kana kurora maundu maria matakenagia muthuri waku maria marekira ruo kihiko giaku koguo ni kuga kiambiriria giaku ri ti kanitha-ini kiambiriria kia winyerekia ni mucii uguo ni kuga atiriri ni wega riu twakinya hau ri tukigia atiriri basi winyerekia niki tuga ni kahinda ka winyerekia winyerekia ri ni gutiga gwika kaundu ndina kihoti gia gwika ni undu wa gikeno kinene ni gutiga kuhuthira kindu ndina kio ndina kihoti
na hinya wa kuhuthira no ndigwika ni undu wa wagiriru munene na ndina wiyathi ndina kio ndina umenyo no ndigwika ni tondu wa ki ni tondu wa uhoro munene wi mbere yakwa ni tariri ni ta wina kana teneri a good example teneri twiragwo atiriri ungiuririe mami wanyu atiriri mami ciana ciumaga ku mundu aragwo atiriri ciana ri iguragwo nduka-ini tondu aciari aitu ni moi logic thiini wa githomo kia logic ri hari kindu gitagwo mental restriction ni kuga atiriri meciria maitu ri matiragwo maundu mothe ona aria tutaranaga tabatha CK ri thiini wa githomo gia utarani ri nituragwo hari o miaka iria mundu eragwo uhoro muna mwana wa miaka 7 ndangiheo ndeto cia mwaka wa miaka mwana wa miaka 17 for example ni ndu amitaukire koguo ri twakirwo riu twakinya horo wa winyerekia ri riu tukamenya ati riu winyerekia ri to kwaga kuria tuniwe ntwagweta maundu ma hari ciiko iria tutekaga hihi tubatie gwika na ciiko iria tureka tutareka na tubatie gwika muno makiria uria turugamiriirie micii itu kuria tumite ni kahinda ti kahinda ga kuga ati ndikuria nyama ni kahinda ga gwika ikiro ciatha na ni kahinda ga kuhanana na Kristo niki gitumaga nyama ituike niyo yari githimi kia winyerekia nyama ina thakame ri o kuma muturio wa mahinda wa Kiyahudi ri ni kunania ati nyama ina thakame ni ta kuria muoyo gukorwo hoto ni kuga atiri thakame ni ruri rwa uturo. Yes, it's a sign of life, sign of life. Koguo ni kuga atiri kindu giothe kina thakame ri ni kindu aidha muoyo ni weheretio ni kindu gikuite. Koguo ithui thiini wa utauku itu wa kirira ri ni kuga ati ithuothe ri turi amenyereri a muoyo na kumenyera muoyo ri ni gwika maria mothe makenagia Ngai no riu ri ucio niguo wita tugaga mwiciririe uria mukunderu riu thiini wa kirira kiria kiararamu ri twakiuga atiriri tutikwaria uhoro wa nyama ni tondu we na ni ri ni tui ni kuri andu aingi muno nyama ticio irio ciao ona maticiendete ona matiriaga koguo tungiuga ati winyerekie ni wa nyama ri mundu ju basi ndakenyerekia gutie ndu aimite to ndari ya nyama na niguo tugaga atiriri ona tukeragia uhoro wa kuria na kunyua ri tunenanehie mwiciririe tuge atiriri ihinda ria winyerekia ri tiria gwika maundu kana kwaga gwika maundu na githungu tugaga it is not a period of doing. Ihinda ria winyerekia ni ria kuhanana. Tondu no kuhanana na ki? Kuhanana na Kristo. Tuhane ta Kristo. Ni tondu no wihate kuria nyama, kunyua njohi na irio ingi njega no mitugo yaku ni mibuthu. Uthukiru kwa ciiko ciaku itira ciiko ciaku ni itiri na ungai ona hanini no tondu watho ni ugite ndukarie nyama uguo ndiraria nyama ndikunywa iria ndikuria kiria kingi koguo no nginya twarie na kirira kirikarikiru tuge atiriri hari undu wa bata muno makiria tubatie gwika tubatie kwiyuria maundu maria mangituma tuhanane na Ngai ni mariku kirira gatoreki ri ni tuthomithagia uhoro wa kiri tagwo ikiro ciatha cia muoyo ikiro ciatha cia mwiri ni maundu maria practical na ni mandikitwo thiini wa ibuku ria Mathayo kiongo kia 25 kamuhari ga 31 nginya ka 46 ikiro ciatha maundu maria mundu wothe angihota gwika na maria tutakubatara gukorwo na mbeca nigetha tumeke wa mbere kuhe aria ahutu irio gukundia aria nyotu kuhe nguo aria mari njaga kuraririria agendi kungetia aria mari korokoro-ini kungetia aria arwaru na wa mugwanja guthika aria akuo maundu macio ndagweta ri gutiri ona kamwe karabatara ukorwo wina mbeca
uguo ni kuga atiriri angĩkorwo ndĩrahe nĩ kũhe arĩa ahũtu irio rĩ ngomba kwĩyũria atiriri arĩa niĩ mbatie kũhe irio rĩ tũkoria atiriri who are my immediate dependents ndukauge atiriri nĩ ngũthiĩ gũtwarĩra irio for example thiĩ children homes no gwakwa mũtimia wakwa na ciana matirarĩa ronire handu hangi kana kandebaro ria ndu magitebenaga online ati ni wateire ciana mutumia akiumagaria na ciana no ni urathie gutwara irio kwa children's home exactly riu mutugo tocio ri iyo niyo twita na githungu PR na witikia tocio ri ti witikia mwega koguo nigetha umenja uthie children home no nginya andu aria mari moko-ini maku mari watho-ini waku ukorwo ni umemenyereire tondu ona thiini wa judgment ya Ngai ri na niyo yandikitwo hau thiini wa ibuku ria Mathayo na ni ngukuria we mwiroreri uhunguri ibuku ria Mathayo kiongo gia 25 kamuhari ga 31 nginya ka 46 Mathayo ni Matthew 25 ni maundu maria mara constitute judgment ne tu maundu tunini muno makiria na tukira atiri oria utekire maundu macio hari acio anini muno ri noguo utanjikeire oguo utatungatire mutimia waku uria wabatie gutungata ri noguo wagire kundungata nie Ngai waku o toguo wagire gutungata ciana ciaku na gucihe githomo na gucihe irio na gucihe nguo acio aku to no nginya kirikaniro kihutie uturo witu individually tondu thina witu ri tuthomaga kirikaniro hari ha gutema ari angi no thiare haratu tiare haratu tema ithui turenda kwari horo wa maundu maria marahutia ari angi koguo no nginya tuyuria atiriri he maundu tubatie gwika Matthew 25 verses 31 to 46 okay ati hindira muru wa mundu agoka muthamaki na ni hau na araika othe nake ni agaikarira giti giake gia uthamaki na andu nduriri ciothe ni magacokanirira mbere yake nake ni akamamurania maita meri o ta uria muriithi amuranagia ng'ondu na mburi ni akaiga aria theru mwena wake worio na aria aganu mwena wa motho acoke ari ere aria magakorwo mwena wa urio atiri ukai inyue murathimitio ni awa ukai mugae uthamaki uria wathondekeirwo ni undu wanyu kuma kiambiriria gia thi ni andu ari ni amu ndari muhutu mukihe gia kuria ndari munyotu mukihe gia kunywa ndari mugeni mukinyita ugeni ndari njaga mukihe gia kwihumba ndari murwaru mukimenyerera na ndari njera mugiuka kunyona hindi iyo acio atheru ni makamuria atiri mwathani nire twakuonire uhutie tugiuka tugikuhe gia kuria kana we munyotu tugikuhe gia kunywa na nire twakuonire we mugeni tugikunyita ugeni kana we njaga tugikuhe gia kwihumba ona nire twakuonire we murwaru kana we njera tugiuka gukuona nake muthamaki akimacokeria atiri ngumwira atiri hindi iria mwateithirie ona uria munyinyi muno wa ciana ici cia awa ni nie mwekeire uguo ningĩ ni agacoka ere aria magakorwo mwena wao motho atiri njehererai inyue murumetwo ni Ngai njehererai muthie mwaki-ini wa tene na tene uria uthondekeirwo ngoma na araika ake ni kuga atiriri ithuĩ horo wa itua ria Ngai ri ni turiui na Ngai ndatwiraga ati maundu maria manene tugeka ni kuguranira mitoka kugurana migunda kana maburoti ni maundu maria manini mekagwo maria twikaga makaruta thiini witu o Ngai uria wi thiini witu muthenya wa ida ndirari handu hari na andu othe maranjuria atiriri niki Ngai ni riciria ririku ari nario akiumba mundu na ndiramera atiriri Ngai atumbire tuhanane nake tumutungate na tumwende niguo na ni wega o mundu akiyuria atiriri ni tabatire mugatoreki ri maundu maria mari ndireka ri ni maratuma nie hanane na Ngai nie mwandikwo ri maundu maria ndireka munyandikire ni maratuma hanane na Ngai kana nie thiaga wira gacuria igoti ndiraruta wira no ndirenda mbeca nie na nie mwandikanire maundu maria njikaga aria nyandikite ri bare meta na ruthomi rwa githungu ngombo ciakwa ri acio aria nyandikite aria mandungataga
nĩ ndĩmekaga maũndũ maratũma nĩ monaga Ngai thĩinĩ wakwa thĩinĩ wa mĩario yakwa nĩ kũrĩa ndĩka arumani mũno na maimaga andũ gĩtĩo kĩao kĩa ũmũndũ niĩ na niĩ thĩinĩ wa kĩhiko gĩakwa rĩ maũndũ marĩa njĩkaga mũtumia wakwa rĩ kana mũthuri wakwa rĩ mũthuri wakwa nĩonaga Ngai thĩinĩ wakwa mũtumia wakwa nĩonaga Ngai thĩinĩ wakwa ciana ciakwa nĩcionaga Ngai thĩinĩ wakwa ciana ciakwa nĩcionaga Ngai thĩinĩ wakwa ta ithe wao macio nĩo maũndũ marĩa manini na marĩa tũbatiĩ gũthĩnĩka nĩmo ti nĩ nyama cigana ũrĩire kana njohi wagire kũnyua nĩ tondũ wa rĩrĩ no tuge atĩrĩrĩ andũ matikanyue njohi andũ matigakomanie andũ matigatharie na andũ matikarĩe nyama na no matige macio mothe no ngoro ciao rĩ ti thaka uririkane thĩinĩ wa karũgano ga airĩtu arĩa 10 airĩtu arĩa 10 arĩa mamatawa airĩtu acio 10 othe marĩ gathirange no 5 matiaingĩrire ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ requirement cia ũndũire rĩ marĩ nacio tondũ hĩndĩ ĩyo rĩ nĩgetha mũirĩtu akorwo mũirĩtu na rĩtwa rĩake rĩgĩe na ngoga rĩ no nginya akorwo nĩ mũndũ gathirange koguo nĩ makinyĩtie ikĩro ciothe cia airĩtu gĩ society hĩndĩ ĩyo no nĩ magĩte kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa ũngai wĩharĩria mwega koguo rĩ thĩinĩ wa muonere wa andũ rĩ no tũkorwo tũrĩ akinyanĩru no Ngai agĩtũrora no thĩinĩ wa muonere wa ũngai rĩ nĩ tũrerwo herai inyuĩ mũgwatĩtwo nĩ kĩrumi koguo bata angĩkũnyita wega rĩ hakinya nĩ maũndũ ma wĩnyerekia thikũ ici 40 rĩ no nginya wambe wĩtaũkwo weta it's personal nĩguo ndĩrenda kuga nĩ ũndũ wa kĩũmbe mũno wa mũndũ kĩrĩa tũheagwo nĩ mandĩko rĩ nĩ guidelines no nginya tuga wathiĩ gwĩ bundi custom make tondũ no nginya rĩrĩ no nginya mawatho ma Ngai mawatho ma kanitha na kĩrĩkanĩro no nginya tũciĩke kĩndũ gĩtagwo ũguo wauga gũ customize no nginya mũgambo wa Ngai ũnjarĩrie niĩ ta Father CK nĩgetha ndige gũthoma mũgambo wa Ngai ta kĩndũ abstract tondũ mũgambo wa Ngai no nginya ũnjarĩrie na nĩgetha rĩrĩ maũndũ maya tũraria mahutie mũtũrĩre witũ gĩkeno gitũ na ũrĩa tũtũraga rĩ Ngai arenda atĩrĩrĩ tũtũre o ũguo tũtũraga tũkenete tũiguanĩte twendanĩte tũmũcũthĩrĩirie we tondũ wa kĩ tondũ thikũ ici rĩ twĩna Kristiano marathikĩrĩria ahunjia magatĩĩa makanitha makariganĩrwo nĩ Ngai na mũgambo wake na nĩkĩo tũrora tondũ tũrenda kũrũmĩrĩra institutions na persons not mũgambo wa Ngai not the source tukorera mũgambo wa Ngai tugathikagĩrĩria irĩra cia iheti anyita haya na haha nĩho tũkũrĩa atĩrĩrĩ aĩkorwo nĩ tũtũraga wega na tũgekaga o wega rĩ tũgũthiĩ na mbere na gwĩka wega ũrĩa twĩkaga ithuĩ wĩnyerekia rĩ ndũratũhutia tondũ wĩnyerekia nĩguo tũtũraga tũkenagia Ngai mũthenya wa iyo rĩ ndarĩ na kapo ya dinner ya couples mama mia dinner ya couples kũrĩa mission ya Tasia na igĩrĩ ciũkĩte mwere sagana na igĩrĩ na kĩanda ana akapo makĩjũria atĩrĩrĩ twarĩkia rĩu bata tondũ wĩnyerekia nĩ wa akĩrĩ kwarĩ iyo tondũ wĩnyerekia nĩ wa ira nĩ wa rũciũ rĩ rĩu mũthuri wa njũria rĩu na mũtumia arĩ o haha rĩu ndakuga mũndũ rĩu ndarĩheaga rĩu na nina nigĩgĩthe kangĩgwa rĩu ndagwa makĩnjoya nĩguo kĩmera atĩrĩrĩ ũguo tiguo mandĩko marauga no cio tiguo wĩnyerekia mũthuri na mũtumia gĩkeno kĩao gĩa kĩhiko kĩao no tũro wao rĩ turauga atĩrĩrĩ aĩkorwo mũtũraga mũkenete gĩkeno kĩanyu tondũ mũtumia na mũthuri kuonana rĩ ti privilege harĩ ona ũmwe wao nĩ part ya ũtũro wao it's a lifestyle nĩ agwo nĩ ũkorwo ĩ lifestyle na in fact nĩ ũndũ ũrĩa ũkenagia Ngai aĩkorwo ũndũ ũrĩa ũkenagia Ngai ndũbatiĩ kũũtiga
muthuri na mutimia mahikanitie kuonana kimwiri na muthikiririe wega undu ucio ni uria ukenagia Ngai maundu maria makenagia Ngai tutigutiga kumeka tuguthi na mbere na kumeka na tungiambiriria kuga atianga undu ucio ti mwagiriru ri haha urika twari horo wa muthuri na mutimia manyitithanitio ni kanitha kana mahikanitie ki unduire uguo mari hamwe tondota kuga atiriri ihi ona nginya horo wa gukomania naguo mutige no turikane atiriri umuthi uyu ni ndi mutarani wa kihiko na statistically twero atiriri micie miingiri ni twikite celibate kana sexless andu matironana ni kuri andu nginya maratuthikiriria na metwiroreire merigite gukona na mieri 7 mithiru na tete gutha ona moko yo mationana na tete makoretwo ithamirio makoragwo hau matithiete mona na gatango manathomi koguo ri ugicoka thiumire atiri ihi gukomania mutiga komane goga ni na ndiiriga undu ngithi kumwira ati horo wa gukomania no nginya twitikire kwararamia umenyo witu wa kirira na nigetha to concentrate na content na issues tutige theatrics tutige drama tutige kakara exactly ici kakara tutige nacio no riu ri fathari tondu he andu ni njui tukirora ugire ni tuhanane na Ngai na Ngai uri endete ni urumwe wa kihiko koguo andu mathiete thabari imwe wega ri uria maundu mao magirire ri no muiguithanirie ta endwa mugi atiriri tondu ni tukoretwo tugithiura kwagirire ri ni ndu ihinda riri ria thiko 40 turongorerie Ngai ri no twambe twi email ndu if you are one no mo agree exactly in fact I korwo hena that agreement muikare thi na muge atiriri kihiko gitu ri ni gikenagia Ngai na so far ri so good koguo ri na mugie na ka dialogue kega na muiguithanie itugikiuga atiriri my dear itugikiuga matuku maya ri twitikire ku dedicate mahinda maitu maingi na mahoya na tukahoya na kaundu gaka ni twini kega na gakenagia Ngai na ithu ni gatukenagia twambe tukeherie thiku ici 40 no ni uiguano wa iguano muiguithaniri ti muthuri uyu kahwaini akorwo wathano wandikirwo ati hey ya kuhutia ndahakirwo muhu ukarigwo kai muhura kana goku riu ni athire kuria gwathire gwetagwo atia guko tuthie bathire na magicoka na mawatho Beijing ni athire Beijing ya ashone zinacoka na mawatho aha kwa muhu edirwa atiriri akako mwerirwa atiriri wirire na witikie injiri uni kuga atiriri ni kahindaga gutiga maundu maria makenagia Ngai in fact kinya na mahikanite makorani atiriri ni kaundu kariku hihi twikaga gatakenagia Ngai hihi no ko ni mihuthire itu ya besha rimwe ni uria ngwaragiria ta mutimia wakwa ria unjagia ta muthuri waku maundu macio matakenagia Ngai ri ni mo tukumurika niguo maria makenagia Ngai na ni matukenagia ri ona ithu tungigwe tukumatiga ni undu wa wageru munene ri ni tukumatiga uguo no nginya winyerekia twitikire ta Kristiano kurora kindu gitagwo the bigger picture and the bigger picture is about salvation and repentance haya haha wagwetari tondu ngirora ri tari nguna no nunge goal ya kwinyerekia ni gukuhaniriria muno na Ngai exactly ni kumumatha na kumutaukwo muno umumenye na urikiru koguo gike tweheria ri toke replace ni mahoya na guthoma no tokweheria tu rudiriaga he maundu matatu mabata muno mahoya winyerekia na kuhea thini it's a prayer part, fasting and almsgiving ni maundu matatu maria matumaga winyerekia uhinge na ni maundu matatu maria matafatie gwikwo tu o hindi ya winyerekia ni maundu matatu maria mafatie ku define utoro wa Mukristo so ona this wenyereketie ri ni gukuthi uratwarithia na mbere mahoya maku na hihi ukongongerera to ti kuga riu ndurahoyaga mbere riu hindi ukwanjia kuhoya nithomithagia muno makiria nduhoro wa mahoya ri na njia cia novenas na kunjira kumahoithia online na nginya physically ni ndirikanagia andu atiriri winyerekia guo mwene fasting ni ihoya koguo ri fasting tutimikaga hindi ya Lent
fasting nĩ ihoya rĩbatiĩ gũkorwo thĩinĩ wa ũtũũro witũ on daily basis. On daily basis. Tondũ nĩ tũkuhagĩria Ngai mũno hĩndĩ ĩrĩa tweima ikeno citũ. Ta rĩu no uge atĩrĩrĩ, na tũtirĩ thĩinĩ wa rent, ona rĩngĩ nĩ Januari ĩrĩa andũ mauga ndĩrĩ mbia. Uge nĩ Januari ĩno rĩ, harĩ kaũndũ ndĩrahoera kamwako ndĩnako. Na thĩinĩ wa kamwako ndĩrahoya rĩ, nĩ ngwĩnyerekia breakfast thikũ 31. Hau no ngana hakĩrĩ rent. Nĩ ũrenda ũkuhĩrie Ngai mũno makĩria tondũ wĩna itanya rĩa kũrĩkia mwako, na nĩ ũrenda mũgĩe na ndũgũ na Ngai. Koguo ũhoro wa mahoya na wĩnyerekia rĩ, na gwĩka ikĩro cia tha rĩ, ũndũ ũcio ũbatiĩ gwĩkwo nĩ Mũkristo kuma rũcinĩ nginya hwainĩ, Monday nginya Monday, Januari nginya Januari. Ti kĩrĩa tũrona nĩ thĩinĩ wa tondũ thĩna witũ rĩ, thĩna witũ nĩ twagĩte ndũgũ na Ngai. Andũ arĩa marĩ ndũgũ na Ngai rĩ, nĩ mathiaga karevo ka igũrũ. Harĩ revo ithatũ cia gũkũra wĩtĩkio-inĩ. Revo ya mbere nĩyo ya thĩ rĩ, nĩ ya ũndini. Basic. Ũndini nĩyo ĩtagwo na gĩthũngũ religiosity. Na ĩyo nĩyo tũkaingĩra, we ũgatuĩka wa gacaka hora, ũcio ũngĩ nake nĩ mũkũrinũ. Maĩ manini like that. Na kanitha icio citũ rĩ, ũkorwo nĩ mũndũ tũrakinya andũ nginya tũkagĩa na tũ uniform twa kanitha, which is okay, it is fine, which is quite okay. Ĩyo nĩyo level ya mbere. Level ya kerĩ ya iga igũrũ rĩ, ĩgetwo ya kĩmuoyo kana kĩroho. Okay. Ĩtagwo na gĩthũngũ spirituality. Rĩu hau rĩ, nĩ tweheria andũ na tweheria rĩu mũingĩ. Tweherie mũingĩ, tweheria institutions cia kanitha rĩu. Rĩu nĩ niĩ kũrora ũhoro wa ngoro yakwa ĩhana atĩa. Okay. No nĩ harĩ level ya igũrũ, the highest level ya gatatũ, advanced. Ĩyo nĩ ya arĩa metagwo, ĩyo ti ya akristo a kwĩga. Okay. Ĩtagwo level ya kũhutia the element of God. Okay. The element of God yehagĩrĩra ũndini, ĩkehera spirituality. Rĩu haha rĩ, muonere waku rĩ na muonere wa Ngai rĩ ũgatuĩka ũmwe. Hagakinya handũ akoniĩ ndĩ kĩhiko-inĩ, ndikwagana tondũ ndĩretigĩra mũtumia wakwa, ndikwagana tondũ ndĩretigĩra mũthuri wakwa. Ngauga niĩ na Ngai rĩ nĩ tũrĩ kĩrĩko, tondũ niĩ na Ngai twĩna covenant. Na tondũ wendo wakwa na Ngai nĩ covenanted, niĩ ndiroraga ndini, ndiroraga hoyaga maita maigana, no niĩ ndĩrona kĩrĩa Ngai arona. Na level ĩyo ya igũrũ biũ rĩ, nĩyo thĩinĩ wa Ayubu 19 kamwari ga 25, nĩyo Ayubu aragia ũhoro wayo. Akauga niĩ rĩ, nĩ njũĩ maitho makwa nĩ makona Ngai, na ndikamuona ta mũgeni, ngamuona ũrĩa arĩ. Thĩna ũrĩa twĩnaguo ũmũthĩ thĩinĩ wa ndini citũ, tũtirĩ tũrakinya level ya gatatũ ya kuonaga Ngai ũrĩa arĩ. Tũrĩ level ĩno ya spirituality aingĩ aitũ arĩa angĩ tũrĩ kũrĩa thĩ. Na nĩkĩo raigua tũkiuga atĩrĩrĩ, akorwo nĩ kanitha wa Gatoreki rĩ, ũkauga atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩthiĩ umbũri harĩ bathang'ania tondũ nĩ anjũĩ, kana bathang'ania tondũ nĩ mũninani ndĩ mũkũrũ, kana niĩ njĩrĩgĩte kũruta gacunjĩ ga 10 hĩndĩ ya bathang'ania tondũ batho ndimwendete. Nona mũndũ ũcio, na rĩngĩ nginya nĩ mũtongoria wa kanitha, na eka maũndũ mothe, ũcio nĩ mwambatu level ya mbere na ya kerĩ, no ndarĩ aragimara. Tondũ kũgimara wĩtĩkia-inĩ rĩ, nĩ harĩa weheragia andũ. Ũkauga niĩ nĩ ndutaga gacunjĩ ga 10 irrespective who is the parish priest. Niĩ nĩ thiaga umbũri irrespective who is the confessor. Niĩ wĩtĩkia wakwa rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩrũgamĩte gatagatĩ gakwa na Ngai. To niĩ nĩ nginyĩte level ĩrĩa Ayubu augire, maitho makwa nĩ monete Ngai. Niĩ na Ngai tũrĩ ndũgũ. Andũ arĩa matumĩte ndũgũ na Ngai, ndũgũ nũmu na ndũgũ ya kĩroho rĩ, nĩ meheragia andũ aya angĩ othe me gatagatĩ-inĩ. Na niĩ ndigakũmena tondũ wĩ wa maĩ maingĩ. Ndikamena kairĩtu karĩa tondũ nĩ kamũkũrinũ. Ndikamena ũrĩa ũngĩ tondũ nake nĩ wa nakũrĩa wa seventh day. Tondũ ndimaroraga ngona Ngai. Ngakũrora ngona Ngai, they are human. Nĩ ndatranshedire level ya andũ rĩu nyonaga kĩrĩa Ngai onaga. But father nĩgetha tũikĩrie, no nginya wende, you have to desire. You have to desire. To nginya ndĩũkaga automatically. Spiritual growth rĩ, ti magic. It is something that you invest on and you work on, you plan,
you pray for discernment nigetha ugekaga maundu maria mega no kahutagia andu ngoro-ini iria Ngai ahutagia wehere nje ya maundu maria andu marona uthii thiini wa haria Ngai ari tondu Ngai areherwo mundu wari mwihia ri oririe atiriri mundu uyu ri no wihiti ni andu ao kana ni weka ni andu ao rithui turi thiini wa level ya andu ao ng'ania no agakina tondu turi thiini wa kanitha no tutituramenya Ngai biu amwe itu nituramukira no tutituramenya Ngai biu waririkani harirwo atiriri nima wait andu athi ni rwimbo rũinirwo matingi mutimo mugataga na miromo no mutimui mumuriaga na miromo no mutimui na ritwa na guti undu mwega ta kumenya Ngai na ritwa na umumenye na ngoro yaku tondu witikia ni kiheo na individually na turiritaga na Ngai as an individual niguo turagwa atiriri ti maru magaturio mbere ya Ngai ni iru rigaturio aria mahikite mutikanyitana moko we na muthuri waku muge ni tuoka we na mpoa gathi na Ngai waku ni wakwa ni mpoa waku tukirie guku thiini wa Kameme TV turaria uhoro wa thikũ 40 cia kwinyerekia muno makiria tugi personalize kana tukitaukwo muno makiria twaiguo ni gwika atia twambe tuikirie tukunde tumae tugicokirie tuguthi na mbere na ndereti ndukae guthie haraya.